siwezi imagine kulingana na zile mambo tulikuwa tumeongea na mama yangu. Njeri wa Wamaitha nĩ mũtumia mũmaku amuona atahonetie kĩronda kĩa ngoro mĩeri 5 mĩthiru rĩrĩa mwarĩ wake akorirwo oragĩtwo na agateo ndia-inĩ ya rũĩ rwa Maragwa. Rĩu nake nyina nĩ oragĩtwo na kũrĩa nake arateirwo ndemu-inĩ ya Marĩkio gũkũ Maragwa. Mbango ndio kana 2 kana 3 akoragwo nacio guoko cia plastic. Alikuwa na cutex, ndiamera alikuwa na cutex kwa mguu ya Kalagani, ndiramera dedi. Roja basi wacha tukushike uende umuone. Ni maranyitire na ndireyumia na gutuika ni mani ndinetekia Mangai. Ni madirakora ni mami. Nianywa dawa cia kiongo. Nethi na wa meciria ngithi gucuthia ndirona ari manini. Ona gitambaya kia mami. Mwangi nĩ mũriũ wa Wamaitha akiuga arĩ ona ruo runene gũkũ aikari magĩtarĩria ũrĩa kũgĩte na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa gũkorwo maĩ-inĩ ũrahanaga white, na haha ũguo thini ũguo ndiamenya kana nĩ nyamũ cia rũĩ kana nĩ thamaki kana indo ciramũrĩarĩte mũno marũmĩte gũkũ. Nĩ ndihota kũrora handũ hake tũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ gũgũkinya handũ tuone ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa Maragwa nĩ tondũ ona waga kũragwo nĩ ũgũtemwo, waga gũtemwo ukahurwo, waga kũhurwo ũgekwo ũndũ ũngĩ. Ona cũcũwe ũrĩa agatuĩtwo nake nĩ aroragirwo na araikio o ndemu o situation yote ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ mwana. Maragwa kaĩtuĩkĩte ki nĩ tũrenda kihoto na kihoto kũrĩ atumia kũrĩ ciana citũ tondũ na tũtiĩ tũrarera ciana citũ kũ. Na rĩu andũ a bamĩrĩ no makĩrĩrĩra keheri-inĩ ka ndemu ĩno ya Marĩki marahoya mangĩkorwo mahĩtĩirie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ruo na bamĩrĩ ĩno etĩkĩre maranĩrie nĩguo ngero ici cikinye mũthia. Tũngiuga ĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ngiraji na ithuĩ ma auge thĩna nĩkĩ tũmenye harĩa tũkwanjia tondũ nĩ haritũ nĩ kũritũ mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.